Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩ akorwo akĩaranĩria na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, mũini ũgwĩtwo Lois Kim, na akorwo akĩaranĩria nake na njĩra ya mwanya mũno, kũrĩa akorwo agĩitũrũra marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Na arĩa marũmagĩrĩra Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ makorwo makĩgeria gũtaũra ndũmĩrĩri ĩyo akorwo agĩikĩria Lois Kim in a way makorwo makiuga atĩ kwahota kũhotekeka aria ndeto icio nĩ marĩa akoretwo akĩgerera mwaka mũhĩtũku gatagatĩ wake na mũhiki wake ũgwĩtwo Mary Lincoln, no arũmĩrĩri ake angĩ kana gacunjĩ ka arũmĩrĩri ake makorwo makiuga atĩ ciugo icio akorwo akiuga nĩ cia ma biũ. Njogu akorwo agĩquote rwĩmbo Lois Kim ainĩte ica ikuhĩ, ainĩte akiuga wamona mere Ngai nĩokire rĩu ti rĩrĩa matũnyamaragia. Njogu kũhĩtũkĩra social media erĩte Lois Kim ciugo ciake nĩ cikoretwo ikĩmũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ, na nĩ rwĩmbo Lois Kim ainĩte in a way ya gũkorwo akĩhe andũ aingĩ mwĩhoko, na arĩa mananyamario agakorwo akĩmomĩrĩria na kũmera atĩ marĩa mothe managĩrĩra rĩu ihinda rĩa rĩrĩ Ngai arĩ kuo na maũndũ nĩ magũkorwo makĩgarũrũka. Koguo nĩ ũndũ andũ aingĩ makorwo magĩtĩkanĩria na Njogu wa Njoroge. Ndũmĩrĩri ĩyo akorwo akĩandĩka agĩquote rwĩmbo rwa Lois Kim akiuga wamona mere Ngai nĩokire na rĩu ti rĩrĩa matũnyamaragia. Nĩ ndeto ciakorwo igĩkenia arũmĩrĩri aingĩ a Njogu wa Njoroge. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure notification bell yaku yaikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo, na make sure nĩ wa subscribe. Tũcemanie in our next video.